Ino ni ceceni ya Inooro TV. Muthenya wa kanana mweri wa gatano mwaka wa 2017 ni matanya makwa ati ni ukoretwo na rucini rwega na ati weekend yaku nayo ni ukoretwo ndathime ni tabarira ya kimuri ceceni-ini ya Inooro TV otoria tuga haha niho turuta muigwa na mahira tukimurika maria maraire maria mekuo na maria meguka na jamba ya wira rucini rwo muthe ndi mwega weekend yaku irari njega umuthe ndinakirara guku tondu king'ang'a kithiraga thaa igiri nikio rakioneka nikio rona ndena weke ona gothiga itheuka na ni wageithirio muno ni ndagitari Gacie Professor Dominic Mweja na ndagitari Paul Kevisho maranjira ati ona gikoni unjindite tutimerigite na twarikanira ni tukumeta kurora kana kuna agenda 2017 kana ni tribes na turalo gohoro wa CIA fact book ironania gikoni 22%, Baruya ni 14%, Jaruo ni 13%, Kalenjin ni 12%, Ikaba ni 11%. Ndu akira na gete kwa gukoro agenda ya mweri wenana ni ukabira two tribes against three or whatever ati tugithie githurano kwina agenda kana ni ruriri taru Benjamin ungemuria ri ni njue kiama giake ni kiriku tono kono gwa gicirania rikuguo macio maundu mara twaye na mwate mugikuyu no nginya kwarikia makena kana mujaru no nginya kwarikia makera kenge no nginya giatwariririo horo muthenya umuthe thiini wa kimuri ota mutugo umuthe turario horo wigie andikia mohoro na twakorwo turania atiriri Judas akunyanira murwa Ngai ka murwa Jesu Kristo ri andikia mohoro ma report ri atia Jesu agithie kwa bwori andikia mohoro mai mwena wa Baranaba kana mwena wa Jesu kwabo kwina Benjamin Wangari ni mumemerekia wa ihinda iraya na ona ni muinithia wa kwaya na ni muthaki wa mathako ma ngerekano Benjamin Wangari guku ni kuo ndokire rora kamera ria ugeithie eroreria kimuri thiini wa Inooro TV ogwo mundu aroraga ogwo yo ni kamera yaku ni ngatho ni kunyitwo geni haha tabarani ya kimuri ni ndikiendete tondu ni kiaragia maundu maria makoragwo mari ngoro-ini yakwa toguo njengaga kuruta muigwa na mahira utema mundu gutura mundu ndugira ngakiuga ni wega muno kunyitwo geni na ndi haha kuheana uhoro uri kuringana na uria mukwenda njarie ate kwe maundu twaragia ukario ni nda ni ugikiaria maundu maria ndakora ndera njenga atiriri ugikiuga eno ni mbembe na ni nguru na ni thie kwina mutu na nduka-ini gutiri muturi tutingeiguana kana ugiuga mbembe no ni ya rangi wa gathirikari ndiko bari kwende ya gathirikari ugiona ni ya gathirikari na ti ya gathirikari kwa ya madharau ndio kwa muyano ri tondu wa kia makinari noragura mutu laidi ndire wa kia makina ni kwendaga ni nyendaga unyite horo cio kuo ndire wa kia makina ni undu wa haria ndugameire ri na wira uria ndutaga ri ndingihota kwigiritania na kiama no ingethi guthurana ri ni menyaga kuria nguthurana tondu ndikire o mundu kire no menyo twena Macharia wa Gacuru kana Macharia Gacuru ni umwe wa andiki a mohoro thiini wa Inooro TV geithia eroreria kimuri thiini wa Inooro TV thengio muno na akigeithia mwirori wa session ya Inooro TV hari okire gakihoka haha niho mucie na guku tutirakiuma njigua kama wakangethia kiuga guku titakuo guthamagwo tiri haha nigetha tukimurikia uhoro uria ikaire guku bururi-ini matura-ini ona kuria kungi karibu sana thank you
twena Wambugu wa Gacoya na ndingi ndiwe cia ni makuru Orua waihura kumago dona mundu one no rugame gavana guku kuma guothe wa Wambugu karibu sana thiini wa Kimure Orua ni kurehe thiri handa no ngwiraga ati nega tegura no dikire na oru na dinoka ha gwitikaniria na andu oka kuga uria njuwi kurigana na umenyo wakwa ina wira wakwa na ndukanjuri uhoro wa kiama tondu we nduri wa kiama aca okay ucio ni Franklin Wambugu autaga wira na session ya K24 nari guku ni mwaria wa Gikuyu woma na njoi hiyo naisha ikuhe ni ukorwo ina tabarira thiini wa Kameme TV ningi twina Zack Kinuthia ukaga muherega wa Zara kagera thi makauga ati mwana kio ri tukwendwo tumenya namba ciake ethia eroreria kimwe heke yuko urithie nyambagiria na mwiroreri woma maito anjerire mugure ekure kigumo kugura kwiyonera tha ageithike muno na nake akeri na twana twake tungipe hau tunini na andu aria makire bururi maratwirorera na nja wa bururi twiroragirwo kuma ithwiro na irathiro ria riua muhuro na kiambire na mwambato waguo heke uria wori ngenda gucokia ngigeithia andu njuge atiriri Jesu riria akuire ri andu aria metagwo amemerekia na andiki a mohoro ni manyitirwo ni hahu na itwanda makiura makiremwo ni guthi kuhura mbica mutharabaini na makiremwo ni kwandika uria marona no thutha wa thikũ igĩrĩ ni macokire makeyumiria metĩtwo ni gavana uria wari kundu gwitagwo Bethlehem Judea makirwo twina rugano rwanyu na uguo niguo meragwo we have a story magitengera muno magithie makirwo Jesu ni arariukire na tondu kuriuka gwake ni counter productive no horo re turenda twina thigari igire iria cirarangagira kaburi tuciirite ciuge Jesu ndariukire arokire araiywo ni anake yake na marathie nake koguo muthie mwandike rugano ruhana ati thigari cikiuga acha ithuĩ turonire kirogu na gitama kĩeru na arathie kirwo niguo ucio ni horo wa ma no tutirenda mwandike horo wa ma turenda mwandike horo uria turamwira makiuga mwina ngima makiro ngimira iguku inyu na ciana cenyu mutingikatia mutingenina ungithoma ibuku ria Mathayo murango wa 27 ni ukuona rugano rudakuhe ati mathire makiandika makiuga Jesus Christ of Nazareth did not rise but he was stolen by his disciples. Koguo kuma tene andiki a mohoro mena thire na Ngai na matie mare ha akurigana na kirekaniro uturaga wandikaga magari aca no ingiraga no hanini na mundu gwitwo Zack mwandiki wa marua ri ni amenagwo muno na ihenya mwandiki wa marua ni mwandiki wa mohoro Biblia ni etagwo koguo ekirikaniro-ini mwandiki ekirikaniro-ini na jirani ne mugitio ona ni mukurukira kirikaniro tondu kirikaniro nikio kia mukwa nigetha kiandike horo wake ni kuga atiriri mwandiki andikaga nigetha muingi umenye uria kwahanika na ndandikaga ekenie mwandiki no agihota kwandika ndandikaga ekenie mwandiki wa ma ho wa mwandiki wa ma no ni undu wa maundu maria maikaire metagwo maria maturigiceire environment ni edictatorga kana kahinyiriria wandike kuringana tondu kaige mwandiki andikaga nigetha uhoro ucio gurwo ri ukandika uhoro ungigurwo guhe kwa muhiano ungithie kuheo na maratathi megi ugima wa mwili uria mundu egwithondeka na mwili wagire uheane tuhu ukuheana makigwaga ku waheana mundu akarekia no na wage andu akuoya muno no ungiandika uhoro wege maine na kimaramari kiria kiroekaine gitike maramari no riu ni kumbura ndauburania ati ni ndauburia ndeto cia nderitu wenda kumenya horo wa nderitu maundu maria ekaga ngugu-ini ni maya ndakwira horo ucio na ndungenina kiria ndungenina ithaa ngatheti icio imaria mandikaga makao marandikia mohoro ka ni ariko acio mandika maundu ma ngugu aria mandikaga ni andikia mohoro na thiini o wira wothe ri ni uri andu aria matakinyanire ikiro metonyagia
niyo metagwo na kingeno quacks ni maingiragira uguo ri kaingĩ wahota kuoga mundu ũrĩa ũrandĩka ũhoro wa ma na ũhota gũteithia ri ni mundu ũcio mwandĩki na nĩ wa ma na nĩ kĩhoto na nĩ oĩ ũigĩrĩrĩki wake na maũndũ marĩa itugĩ iria imũrũgamĩtie ta mwandĩki wa mohoro. Aterere wa Mbogo andĩki a mohoro nĩ matũraga ama kana mahana o arĩa mandĩkire ng'ano igarie cia Jesu Kristo? Andĩki a mohoro ama mekuo no thĩna wĩ haha onacio mena ũigĩrĩrĩku rĩ ndũĩ nĩ gwatuĩkire rĩu andĩki a mohoro no magũrwo tuĩkaga atĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ mbei atĩ Sheke tũrawĩta mũkerenywa atĩ Wangarĩ ndamũthima ũguo rĩ ehana ndamũikia kabirũ rĩ ũyũ ahana ta milioni 2 ũguo igoka ndĩrenda Wangarĩ auge atĩ kĩama kĩnarĩ kana mwena mũnarĩ ndũrĩ na ũigĩrĩrĩku thutha wa hau rĩ Wangarĩ akaheo kaburoti handũ hana maguta akaheo kamũgũnda ona ĩkorwo nĩ rũng'ũ rĩ igũrũ akaheo kĩrĩa wĩtaga gĩthĩi kana ngari nene ũkamenyeka rĩu Wangarĩ rĩ twamũĩ nĩ mũndũ woma nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku no rĩu twamũthikĩrĩria rĩ thikũ ici rĩ tũtiramũnyita wega twamwĩra ũguo rĩ na rwĩmbo raina na tũrona tarĩ mũndũ ũraina ehithĩte thutha wa Wangarĩ ũguo na mũndũ woma rĩ nĩ ũndũ wa matukũ marĩa tũrĩ thikũ ici rĩ na nĩ ũndũ wa ũguo ũguo wa quacks rĩ rĩu gũkaga ũmenyo wa mwandĩki wa mohoro woma na mwandĩki wa mohoro wa kũgũrwo tondũ nĩ gwatuĩkire rĩu gũtirĩ mwandĩki wa mohoro tarĩ mbei na hau nĩho thĩna ũrĩ. Aterere Macharia wa Gacuru tau twerekeire gĩthurano mweri wa 8 kwa gwĩkorwo atĩ ciama na ateti mena iceru ciao atĩ ũguo wa Mbogo iga atĩ kũrĩa mũndũ witũ nĩ Gacuru kũrĩa nĩ Zaka kũrĩa nĩ Ng'ania ũgekora atĩ ũngĩandĩka rũgano magarie norĩa mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra wanyita ndarageria kuga ũgekora wĩ hatĩka-inĩ atĩ wandĩki na maũndũ marĩa ũthomeire atĩ macio ũkamaiga kando tondũ kwĩna gĩthurano na kwĩna mũteti mũna tondũ he who pays the piper calls the tune. Ngwĩciria thĩna ũrĩa mũnene wĩho Waihũra o mũndũ nĩ arĩ mũrũgamo wake na niĩ mbere ya nduĩkĩte mwandĩki wa mohoro ndĩ mũndũ wa constituency fulani ndĩ mũndũ wa kuma harĩa Kairici kwĩna arĩa marathurwo kũu na hena ũrĩa hihi ingĩkĩenda wĩthĩ kana ũrĩa mũtaraini kana ũrĩa tũgĩtaraini nao na ũgacoka ũgakorwo atĩ mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ nake nĩ etĩkĩtie andũ a mohoro mo gĩkaga na igũndũ makiuga ndĩrakĩiguire redio-inĩ atĩ redio nĩ ĩroigire ũndũ ũcio agwĩtĩkia nĩ wa ma ona ũngĩkorwo hathire ũrauga fulani ndagathurwo ndĩrakĩiguire redio-inĩ fulani ndagathurwo no rĩu thĩna toguo wa Mbogo ũgarĩ wokire na thĩna wa arĩa marenda kwĩgiritania na mũndũ na kuga atĩrĩrĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro no mũrũgamo wakwa rĩ nĩ ABCD ndĩ mwandĩki wa mohoro no nginya ndigĩrĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ aingĩra na koguo ona rũgano rũrĩa ngwĩka rĩ ngwĩka ngĩenda kuonithia mũingĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ekĩte ũũ no na agũthurwo kana agĩrĩirwo nĩ gũthurwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ koguo ona rũgano rwakwa rĩ rwĩna agenda nĩ ndĩrenda kuonithia mũingĩ atĩrĩrĩ ũũ rĩ nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩtĩkia no nĩguo kũrĩ no rĩu kĩndũ kĩrĩa ũkuona nĩ atĩrĩrĩ nyũmba cia mohoro iria ciĩna ũigĩrĩrĩki nĩ gũkorwo na andũ arĩa mekũhota kuga atĩrĩrĩ haha rĩ tũtigũthiĩ tondũ ta rĩu tũngĩkiuga ithuĩ ta Inooro TV tũgũkiuga tũnyite mbaru mũndũ ũyũ rĩ mũndũ ũyũ angĩkagwa tũgeka atĩa na nyũmba ya mohoro nĩ ĩgathiĩ mbere ya gĩthurano ĩna mũtũrĩre thutha wa gĩthurano kĩu rĩ nyũmba ya mohoro no ĩgatigwo ĩhandĩte no rĩu tũngiuga atĩrĩrĩ reke tũnyite mbaru mũndũ fulani na fulani hĩndĩ ĩrĩa akagwa rĩ tũgathiĩ nakũ mũndũ ũyũ kaingĩra rĩ tũkarutithania wĩra nake atĩa thĩna ũrĩa mũnene nĩ gũkorwo atĩ gũtikĩagĩte acio anini arĩa atatũ makĩrĩ ona tũngĩkiuga makĩrĩ marakĩgiritania na andũ no ngwĩciria mwandĩki wa mohoro ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya mũhaka wakwa rĩ na mũndũ ũyũ ũrĩa ũkinyĩte tondũ ateti aingĩ tũkĩrĩ arata ona ningĩ ũkĩrĩ na arata no nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ ũrata wakwa na mũndũ ũyũ ũrĩ ũkinyĩte haha angĩgatuĩke na ungumania rĩ nĩ ngahithĩrĩra
kana ngauga nĩ mũrata wakwa ihi tũmaũndũ ta tũ Maiko tũgĩthiĩ kũrĩ Zaki rĩ tondũ we ũkĩrĩ mwandĩki wa mohoro wa mĩaka mĩingĩ rĩ atĩ ungumania wothe wanekĩka Kenya ũngĩoya Kĩmũrĩ ndũkĩaga mwandĩki wa mohoro megwĩtwo Nguru metwo Kĩna na acio no marĩandĩka magarie tuga magarie tondũ handũ ha ũhoro ũrĩa wĩkwo kana Goldenberg kana Glorisi kana nginya NYS Scan ũngĩrora maũndũ macio nĩ atĩ ũngĩmũrĩka ndũrĩaga mwandĩki wa mohoro harĩ ũhoro-inĩ ũcio rĩu rĩ we ũgĩtũrora wĩnja ũkĩrora thĩinĩ rĩ tũrute nguo reke ngwĩre ũhoro wa ma atĩ every successful corruption scandal is either initiated, protected, or advanced by the media. Tataura. Tono yo okira. Ni kana giti reke tuge atire ati ungumania kana uici wa muthemba wothe wikikaga. Wambagiririo kana ugatwarithio kana protect kugitirwo ni media. Na umuthi uyu ingikorwo ndi mundu munene thirikari-inĩ kana private sector anyitwo na scandal either personal kana kira involve wĩra wakwa mundu wa mbere gũtengerera ahumbĩre na iburi nĩ media atĩ waigua ndũkambe kwandĩka na ndũkambe kwaria I am sorting it out na ũgakĩneo kabasa kau Franklin akĩgweta kũringana na kabirũ karĩa mũndũ athimwe tarĩu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo Watergate Clinton akĩrutwo thirikari-inĩ yake rĩ mũrakĩrĩ gũkũ okorwo he mũndũ wateithirie Bill Clinton yarĩ media tondũ scandal ya Watergate ũrĩa yũkĩte yacokire gũthiĩ kũraria ngũcia nĩ kũrageria kuuga magarie ũhoro ũgũkĩte wĩ mũrũrũ na mũgagatu ũkarario wega media-inĩ ũgĩkinya kwĩ mũingĩ rĩ ũrakinya wĩ ũhana wĩ mũgacu it is nothing yani nĩ sideline kũrĩ mũingĩ rĩ nĩ maĩ gũtirĩ ũrĩa kwĩgie gũka rĩ tiguo wakinya he scandal cirekĩkĩte gũkũ bũrũri ũyũ nĩ moiguire tigũtira ngĩcigweta na maitho na gwĩtuĩka kwĩna andũ metagwo media guru na andũ acio rĩ nĩ representation ya fraternity nene mũno ya media reke njoki kĩrĩa kunjuge atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga media ĩkorwo very successful in being corrupt njuge tondũ nĩ njĩtĩkĩtie of all the institutions niĩ ta Zak harĩ institutions ciothe cia public watchdog media is the most irredeemably corrupt atĩ media na journalist na ndiraiga meha tigaya hihi irredeemably corrupt na ndio nikituma masisi na ukoro ndio nike kukombolewa hii irredeemably mundu kangekomboleka ndangehonoka mutingehonokeka ni ungumania na ukuri na weji wa kiria uri endaka riu ri musaksidaga tondu mutire na andu akumweka kindu gitagwo kabiru mutire na amugereki a kabiru tondu ninyu mugereka a kabiru na ninyu custodian a kabiru koguo inyu na kabiru ninyu kimero na ninyu nyaka ene kamera koguo ri mutire hete mungi murikwo tondu ninyu mwina kamera na mutinge sitani kamera ri aikorwo muturago uri gutire hete mungi roro wate mwirore wako ni imero ko mwanagio uri gutire hete mungi na thithia na kuria na yathie na kuria yathie kwaria muno mukahoria gikinya ora na mukahoria no nikio muthenya umuthi turarĩrĩria ũhoro ũcio nikio twĩ haha tondu tugatire tondu ni wa media at least ni na advantage ko mu media-inĩ na hihi mũndũ mutagi no uri mwandĩki mũno thĩinĩ wa niĩ rĩu ndĩ social media niĩ rĩu niĩ wandĩki wakwa kwa social media kũrĩa niĩ ndĩ na mwene station na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ ndĩna arũmĩrĩri ũmũthĩ nĩ mahinga 16,000 officially andũ acio 16,000 rĩ nĩ niĩ media owner nĩ niĩ CAK nĩ niĩ media owner association na nĩ niĩ mwandĩki na mũhũri wa mbica ndũkĩrĩ mũhũri ungumania korwo arĩ mungumania makĩria tondũ rĩrĩ reke ngwĩre no kwarĩ mungumania mũno tondũ rĩrĩ ndarĩ na mũndũ ona ũkũmũria atĩrĩrĩ niki weko ũũ ũyũ nĩ onaga ngĩũria ciũria na nĩ wega nĩ wega kuga ũguo ngĩtuĩka atĩ niĩ ndĩraũni media no rĩ ndirĩ na authority na immunity nĩ nyandĩkaga ũndũ kana ngahũra mbica ng'ania mũndũ ũngĩago kana evidence countering kana akandĩka o hau na ngarumwo nĩ ona ngirumwo na ngarumwo mũno andũ makauga atĩrĩrĩ we nĩ kũrĩ hũrĩrĩtwo wĩ mũrĩu mbia warie rĩu mũndũ ũcio ngĩmwĩra ĩkĩra evidence hana niĩ njĩkĩra evidence ndirĩhĩtwo na ngauga atĩ ũndũ ũrĩa ndĩrandĩka rĩ na mbica ĩrĩa ndĩrahũra rĩ
nini ni Dora yoro new media. The future of our media is in the social media. No do ona new media raugare tukiwe makabuni rare hado ona muteti ikari hado taya guthukiria ngeretwa ndarogama giturwa fulani gaumana karogano uyu ri atanoka kurogama ri anga niatemire mite mutito na akihamurithia andu niyo ile nyumba ya Neyira mugunda ya kajo daiga na kuriha kuma 1970 uguo na social media ri degiteirwo ne ugumania degiteirwo ona na joke gwire ndugikorwo ri muthaki wa muvira nowe manager nowe goalkeeper na no referee nowe owner nowe referee wotire muvira ucio Michael ucio ni ugwati na mundu toyo agirirwo kugirio kuhuthira social media teo kugikorwo kwina watho wa muthembo gitumi niki ni wonete uria andu a social media makoretwo makiandika ni ngoragwo kuo tondu no nginya twana no ndwandikaga ni nyandikaga ungihota kunumirira ri ndurumagirira maundu nigetho ungihota kunumirira ri ni gukora maundu waragana githubuka ikuyo watonya kundu gukiona gutaka kuga atiriri social media ri makoretwo matari na uigiriki wa mbere matiwe gitumi gia kwandika tiga kuruta ndumiriri matire na ituge ira marora ugu ona ni makoretwo makiuraga andu makoiga Wangari ni arakuire Wangari agacokia kuga gikuina na ni ndiraria ugu ri matire na uigiriki wa kuigana ne ingiaga kurorwo yo kuhuthirwo wega ni haria heragwo ati ugi niguo ugatunina ithwe ene no ni kwenda gucoka hari ugati turi ugumania muno andiki a nyumba cia mohoro no ngigera hau njugi atiriri menyumba kana andikia mohoro ini ngigandikiti nyumba tondu nyumba ri no tore ngomaga na ndi na uru ni andikia mohoro no ni ngwendaga tukorwo na mutugo wa tutakoretwo na guku bururi-ini riria turarora uhoro wa thina uria oimira tuge ni ihitia ria oimira ni tutige gukuruhania ati ihitia ria oimira na ni ndeka ihitia ha thini wa panel ino gwatuika ati ni kimurigi ya ihitia riu ni kwirwo Wangari thini wa kimurigi ni egire maundu maya atungihota kumenya uguo nitukwata gutigithukania institution na individual nigetha institution ikorwe irugamitio ro wega nigetha akorwo he mundu racenjio ri ugacenjio mundu we mwene na mitaratara iria irugametie tutiungumanetie no ni hari na mungumania ithuothe tutari na uigiririku no ni hari na mundu utari na urongoreirie miaka imwe acio no guo arageria kuga na ariuma iko nungari idikuni revenue ya fuga na yo gikuyo gucokeria ri nyanje mwe ri nditiragia itega uria ndenda kuria ni atiriri ni kuonekanite ati na no wega muno Zack tondu ni rarora maundu mamwe theinie na ukiri theinie wa mtandao no wabugu gukonekana ati mwena witu tariu turai na mundu mwe urari mwandiki muno na I hope koloni aragia iko ni tungimwetire haha mundu wetwa Alai na Alai ni andikaga muno akandika maundu uria mahana na kuunja no muthenya umwe ni tuonire etwo nyumba haria Thingira wa Iregi na gwituika agituike MC mutabania wa igongona iria riathia muthenya ucio na kuma hau ri andu aingi ni marauga ndandikaga uria andikaga tene gwatuika akihakurwo gugatuika atiri gwatuika mundu uyu ri nita agithire ati gutire mundu otore kugite utari thogora wake ona we mwene ni ugite ugiro uri andikaga ri ni ugite ati mashira maria na moigoti-ini ri athite tune thirikari ri kana andu aria anagwetani na ugumania na maundu macio mangiri ati gutire mundu ono umwe wa mwena wa mungithaniro uri wa murugamirira cira-ini ucio ni agakiuria atiriri miaka iyo yothe ndari na inyuĩ ri niki muranuma na ona ndiramwetia mbeca guka kurugama na ni igoti-ini ni undu wa macira maya na ni ndamutetagira ri ndiri ndona ono umwe wanyu uguo andu magakiuria atiriri maundu macio ugaga ri waragia uhoro woma kana ni kindu waheagwo ringi ugikiheo kindu kingi wetwo kuria mwena wa Thingira wa Iregi atukirehwo kana niki
nikio ngugaga ona atetire ni moya ati ona andikia mohoro ri uti mundu tari bei no igitia riria inene muno no ndu wa kieha ni uhoro wa ateti ukorwo na nyumba ciao cia mohoro ucio ni undu munene muno thiini wa bururi uyu na ni ukoretwo ukirehe mathina maingi muno tondu wa riri aikon ndirarugama giturwo kia governor uko ni kure gwitu Nyerere kure arware na ndina nyumba yakwa ya mohoro ri ni ngwitikanire na uhoro wa kurehe andu marahura mathie na mbere kuhura ni ndirari hawai hura mushara ndirari hangania mushara uguo uhoro ucio ri ni wagirwo kurorwo onaguo tari uhoro wa ciama ni heagwo mbeca kuma muhuko wa kigina kia muingi kana gia thirikari niki na ni tuwe kiama ri guti kiama gitari mwene to ciama nyingi ni cia briefcase ni mihuko no ni heagwo mbeca kuma kigina kia muingi ni undu wa ki tondu ciama ni kiga kina bata muno thiini wa utongoria wa bururi na ndu wa siasa cia bururi uguo na nyumba cia mohoro ri angikorwo ndikuikaine mwena wa thirikari ni gurarehe mbeca nyingi muno gukuri mucoke muhure thirikari iyo muge kwina ungumania kwina ma minister matararuta wira na uigiriku kana kiri na haria mwari uhoro ucio ri mukarengwo maguru uguo uhoro wa independence ri hau no athira uguo ti hindi mungiandika mohoro makuhura thirikari aiko ni murerwo mwandika maundu maya ciringi milioni 100 iria ndarehe mwaka uyu ri ndarenga ndatwara kundu kuna kana ne ngwira CK igwitie mitambo heka undu maiko mwagweta mwanake ucio wetirwo tugaga ungikona mundu etwo handu akire ni arite bata kuria bata kuone kyo akiri no hena kiuria kiroragia atiriri maiko ungirora 2013 itondu otugikage ginya maitho ma 2007 ungirora 2013 andu maugaga utiare bara ni njitikitie athire thiini wa mitambo na social media tondu irumirie ciari kuo njo tukirora ukona irumi ciari nyingi muno miena yeri ya gisiasa ngeuria atiriri kiuria urandikwo atiriri internet ihorio ndi ya githurano social media ici cio andu maandikaga makandika ri tondu ni handu hamwe mundu anegenete muno mutati umwe andikite akirumwo ni ciana cia miaka 20 ndona mundu mwandika atiriri diaper generation mukire tondu no ko ndramenya 1960 uria kohana no ureciria ati kwandika we na we yathi na we mugi you can wanyita na nikino tururia atiriri Michael social media kana the new media ri no tuge tiga kwandika ri ucio ni journalist riu ihorio gutigakorwo hihi mitambo eno ikuhana mucinga we moko-ini manogo tuhorie tugete kiumia kiu ni ukahorio mitambo ginya thura wa githurano ni ndingaria asa kuhoria ni kuuga maburi mara mangi mahoretie thiini wa Afrika ona Uganda mahoretie ya githurano no kuhoria ni takuga atiri ona Ghana ngwiciria kuhoria ni takuga atiri no wangiria ginya mundu ureka mundu maya na njira responsible na wega ri ona ke no amuhingiriria ni takuga onoria mwega ri wa muturanira na rioru wakiuga atiriri ithuothe ri tukirioru ndigwicia no iko solution njega tondu macio niki mahoragia ari tondu ni thirikari ota cia Kenya guku Kenya ri ni ukumenya kuri na wiyathi na wanaigwa ndo makiuga na wiyathi wa gwikoria turenda na wiyathi wa kwiyaria kuri ungirora ta Uganda ri ungiringithania wiyathi wa kuria na wa guku gwitu ri ni ngurani muno kuria ni mundu ukurugama uge atiriri mutigwika u na mutigwika uguo no guku ri tabi uge atiriri mutikuthira social media ucio kaigwa ndo mathi kotini mwakiruka wa yathi witu ni mwakiruka katiba ni na maundu mangi ta macio no gwiciria atiriri thina uria twina guo ni riri kuhuthira social media no na njira responsible kana ya wigiririki tondu ngikondi ngukira nyandike maundu maria ndirenda ri njukire ndicirie fulani arangethani arang'ania ng'anio kianyone na haria kando kana mwene tegina meriri ngamwandikira kiundu kia irumi eni no ngirora no reciandikaga uri ngukora kaundu onayo reciandika undu ka maana muno kandikitwo githoma kuria kindu wakora ni urimu ti undu wina maana wandikitwo gwiciria uria tungibatara ri ni kugeria bu control na tondu ti na control ri tugwika atia Daisire gutire na control na MCAC ni koretwe kiuga ucio niguo thina uria munene tondu ukora mundu ni gitagwo macaria wa gacuru ro ndathi hare ndaya ndikaritwa abrakadabra
ndukamenya no no gwiciria ko no ma improve system ya kuhota kumenya atiriri ona wahuthira ritwa riu ringiri ningumenya yo ni ndiritwa ihura yo ni njenga gwiciria hau no harokira thina to ukwandika maritwa mangi ugakorwo na matiri maguku no kuhoria ri kwahota kwa gutaithia gwiciria kiria turabatara ni system ikuhota kumenya atiriri ng'ania ri niwe urahuthira no ruga ici tondu twina mieri 3 muthurano gigikinya ri nitabo tota ho kumiona twali na inyuĩ 2007 nĩ ũkũrire kana Benjamina o Frank twali hamwe 2007 na mwaka ũcio wa 2007 gũtiakĩrĩ social media tarĩu ndaingĩrĩte ũrĩa ingĩrĩte rĩu no koguo mbara iria ciarũirwo mabanga maria matemanirwo na maundu macio mangi mothe ri andu aingi maracokire guka kuona maundu maya riri mundu gwitwo Mwangi Boniface Mwangi arajirie kuruta mbica iria mahurire hingo iyo na muthenya ungi nituronire indo irathia social media kona ati mundu atemetwo githurio no ngoro irahura maundu maroneka maundu mena na nikio turoria atiriri hihi tugikuhiriria hau ri no ugukira andu kana no uguka tondu riu media turakirwa na kindu gititwo social media tio ngoya kabisa ngekira WhatsApp na ni ndatuika mwandiki wa mohoro hau na hau no ugugiuka a regulate andu aya othe ithuĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki na ta media iria established ta nyũmba cia mohoro cina wĩigĩrĩrĩki no tũhote tondũ ona rĩrĩa kwario kũu gwa social media kwagwata mbara nene ndĩtuĩkaga physical ndĩtuĩkaga atĩ nĩ ũragũtha mũndũ no irumire ikoragwo kũtogwo ndĩrutwe kugĩte nĩ ikoragwo gwakanĩte mũno no rĩrĩa media ta rĩu ĩno ceceni ya Inoro TV ĩngĩ tua gucogera bara toguo social media maracogera nĩngĩkorwo ĩnjuru mũno tondũ nĩ gũtuĩka physical ũguo twĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũririkania andũ o mũthenya atĩ wĩyathi ũyũ tũrĩ naguo rĩ wĩna mĩhaka mawokiri moigaga wiyathi wakwa wakinya haria waku wambĩrĩria ndakuranga kĩararĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo nĩ gũkũhĩtia ndakuhĩtĩria uguga atĩ ithuĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki tondũ ona social media niĩ ndĩna harĩa nginyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrĩkuhĩrĩirie kũnina nyũmba ici ingĩ cia mohoro aca tondu ona aria marandika tiga kwĩhithania guo tondu no kũrakĩrwo tuteng'eraga tuona kaundu social media wati ukaigua editor kwira he guka hana niho ngũkaga kuga na niho uronire nginya America kwanja gutuika kwina fake news ona thaa ici hĩndĩ ya nomination kwari na fake news mundu akera andu atiriri rũrũnganai na muge nĩ kwahiũha gũkũ ndinetwo tigiti andu makarũrũngana na editor agateng'era kuga atiriri ndituoe mbica icio twanirire na hatirĩ ũndũ ũrathi na mbere hatirĩ gĩtũmi rĩu editors aria marĩ thĩinĩ wa nyũmba ici established mena wĩigĩrĩrĩki wa gũcaria kĩhoto nama utambĩte gwĩkĩra ta rĩu mũtuwe ũrambĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro andũ gũkaga kwarĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa social media makarĩrĩria kũu nĩ kuamplify thĩna ũcio ũrĩa ũgũkinyĩra mũndũ ũrĩa utauma na ũndũ ũcio tondu no nginya twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ona tondu twĩ social media rĩ tũtirĩ ti andũ aingĩ makĩrĩ thĩinĩ wayo ũguo tũreciria internet penetration ihana atĩ na ngwĩciria hau ndĩritũ nĩho tũkuona atĩrĩrĩ ta ũngĩthi harĩa Kairici haitũ rĩ Kairici nĩ kũrĩa county mami witũ nyina wa Saimo rĩ ndũkamũkora Facebook ndũkamũkora atĩ nĩ hĩndĩ ya WhatsApp na kĩ we etereire ũndũ ũrĩa ekũigua atĩrĩrĩ Inoro TV rĩ Inoro FM rĩ yauga atĩa ũngĩoya atumia angĩ 5-6 hau rĩ na ũmetereire Inoro TV rĩ ĩkuga atĩa no ũkembe ũnjĩthĩ rika rĩrĩ inini mumo nĩo gũkora me social media rika rĩa ngobo-inĩ nĩ mathiĩ na ngakura nĩ cia Yohana mũndũ agakinyanga maratathi agatũmĩra arĩa angĩ cikura iria tuona ngwĩciria mumo nĩguo ũrabatara makĩria kwĩrwo atĩrĩrĩ ũkwĩrĩrwo kũna atĩ mumo ũyũ nduonaga mohoro mumo ũyũ ndũthomaga ngathĩti mumo ũyũ mere manyue kawithike macoke mekĩre nyamũ ingĩ cia matũ cia gũthikĩrĩria ndumo atĩ ona ndamenyaga ũrĩa kũrathiĩ we ahikĩtio nĩ Facebook akahikio nĩ WhatsApp ũcio nĩ domain rĩu Benjamin Wangari ona civic education ile mũndũ ũkũmũruta Wambugu nĩ ũkũrĩtie kĩũria kana tũhinge social media gĩthurano gĩa kuhĩrĩria ngwĩre maũndũ merĩ
wa mbere kuhingare gutiguteithio toguo uga gutiguteithia in fact gukurehe githagathago andu makoria tiriri niki kwa hingo kai kirenda kuiuka niki ucio ni undu wa mbere ona gutuika Ethiopia na Uganda ni mekaga uguo no bururi witu ri ndohana mabururi macio democracy ria twinayo undu mwe na gatiba ri itingitekere maundu macio guti kindu gikurugamia Wangari kana Macharia guthi gotini no ndo turauga hindi ria agithurano ta kiumia kimwe ucio ni undu wa mbere wa keri nyumba cia mohoro uguo Wangari akugaga ri ni cigana ciena kindu gitagwo editorial policy hindi no ya githurano ona tiga hindi ya githurano at any given time iria iyo ikaine ati murugamo witu ri ni uyu wigi uhoro wa ithurano wigi uhoro wa ungumania wigi uhoro wa utongoria nyingere matire kana okorwo mena policy ri ndio ikaine nendikio the amohoro amwe ni moe amwe nyumba ya mohoro no wa nyumba ya mohoro policy icio ni ciagero kwendio kurendekia mohoro a nyumba icio ukimera murugamo witu ni uyu wigi ungumania utongoria na ithurano uhoro wa bahasha ya Brown tutikwenda ucio timwitikirie uhoro wa tari uhoro wa security bica nä ciatåmagwo thä inä wa social media na Twitter na Facebook andå matemangätwo kana kwina ekinaä matharekeire mbathi kå rä a Garissa kana university no watho wahätå kio rä maå ndå macio nä mahotire gå control atä gå tå ma mbica cikå rehe magigire ona gä korwo nä å rahå thä ra kä ndå gä tagwo pseudonym thirikari å ndå mwe na intelligence å ndå mwe na communication authority mena mahinya na watho wa guthingata andu tacio uguo tungikuwa na mawatho macio ri na mawatho na mibango ya media houses uhoro wigie gutangatha maundu ta macio ri that to me ne solution njega ukira kuhinga mitambo kana kuhinga social media atirere Zak he handu maiko twathiete conference yari hona mwana kioyo na gwatwikite ati andiki a mohoro tukoragwo tariu mundu umwe nyumba-ini ya mohoro na kuguru kuria kungi kwi kiama-ini gia uteti ndiuka no anyita ati onoguo Wambugu agacura gweta ni ati ona kana intelligence kana thirikari ri no yune ritho tondu we uri thiini wa system we uri thiini wa wore mwena witwe no agakorwo nimuthiaga mugaru ri we niwe unyitagwo kweha we no unyitagwo kweha riu ha ni hoturi nko hahithio ati ugatuika ni ukuhahithio yes koguo watho ni ukunwo kana ukindirwo kuringana na uria nyumba ino kana mwandiki wa mohoro atwaranaga na thirikari ari pipa njega muno pepe wa presentaga na ne drasa manike na lecturer wa USIU muthenya ngina kanjira ni akwenda pepe yaku ko tokimha hari consider kunegera ni mutwari ne ko kunega no ko ndikika ni ukimwenderia na kyo mwe no kinya ndime kirore ne njega ni kumithete kirore riu ri njuge atiriri gucoka rikio riki na kwamba gukindira point ya ngenia muno tuhinga kana toge kuhinga social media tuge atiriri ni hingagwo na ni ciaga kuhingwo so ciana hingo ni hingagwo koguo ndigukorwo ati ani idea ti ati ni undu mugeni ukuma rio na ku mweri-ini ni hingagwo na no cikahingwo ona ko ti Kenya ku as of whether social media no hingwo ri ti point yengiariririo muno ni hingagwo na cikihingwo ri citihingagwo ni undu wa mitheko cihingagwo kahindi kahutia mumero cikaringwo Kenya ri media ni hingagwo na social media nyumba cia mohoro ciana hingo ni hingagwo ni ciana hito na itutu cia tura hingagwo ona mwene guku ona tige ngoro emeo kenda ndagitura kana nyamu ici cia media eto riu ri wira wake ni kuguthu atura huragwo ni moi kuguthu athi gwika kaundu kahingo miaka 10 just the other day tutanahitukia gatiba ri kuria kungi ni kwaringirwo kiroko gukira uguo mugakora kuria mwandikagira ngatheti na mugati safira kuihoire ndoro na mai tondu kwaire gutharikirwo ni hingagwo na ni nguthagwo 2007 niguo kirwo ri ni ciahingirwo niguo gugituika riu ndoiga nyamu ihore na hau niho tutamenyeire maundu mutiro ndu tutacokire kuigua thutha ucio thikũ cigana nyamu icoka ingĩhingũrwo koguo nĩ hingagwo the point nĩ rĩrĩ is it necessary
njuge atiriri mabũrũri mau mahingaga rĩ Ethiopia urauga rĩ na Uganda rĩ twĩ harĩa magakorwo 2030 ati freedom na tu mbere kuri na manu mathina ma freedom kire turagerera ri ni turagerera ruhara haracia ugerete kundu guo nyeki-ini kana kundu meigwa-ini ri harairia ugiaga maguru etagwo mitare yo niyo riu turaria na thina nayo na no nginya tumire murimo uri ungi nao methutha tondu menyeki-ini ri tutingiuga tutingiuga methutha no marioka magere haria tu social media ri ndegie kuhingwo gugu gacuga kugite tiriri tutige kuga control tondu kuga control ni kigo repressive nituge ciege kureguratwo no ikureguratwo no ngeguratwo kwina mundu agweta wega muno agweta very good element. Nobody is greater than all of us na all of us ni thirikari state na state ni kitu gitagwo coercive power ati ikiuga we gugutigeria okuhuhia kwa ngai gwagithie thayo gwikie Kenya tabia guti undu ngika even the government tondu iyo ni thirikari ya muthenya ucio itagwo the coercive power nayo ni ngai uheanaga kirikano thina ibu kuri Aroma ati uthamaki ucio dawigirira Franklin na gutiro ndu mungika angiuga ne guita thakame ne guita na angiuga ne gukuhahithia ne gukuhahithia na ni koacaga media bo thirikari uragweta of course yes ginya umuthi turaria thaa ici tau no gutwi haha kimuri tungitie turore kamera uguo turume tobie kurumana tuge riu ni mureke numane ndahuma woerere woerere adola mara turorera magigwa kuoma ore mwe tukireke ndo kwa sipawa tutoka hardware ni tugatire social media ri na social media ri tutige kura muno social media ni WhatsApp, social media ni Facebook, Twitter, okay, in the order of popularity. Twitter, Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram, Snapchat, na kana mkageta go inbox. Na to heto gitroka. No issue nizio idia idano. Na the most dangerous of all gera eroded. The most dangerous of all social media isi ni kitu gitago WhatsApp. Tondu kokora tumito bizaisi oroiga muda hore torohirwa haha ukona gorona mahuri kiuma Facebook no mone wikira bizaisio tondu Facebook nere policy eya gwita editorial policy ugikira nyamu taicio Franklin adike hey this is a very abusive content a report na a report adwatana ma report ni kuhora tero mundu rero wikira bisare njuru muno yale ya the numbers ya waganiwe tukiripoti tere andu 10 tugira andu atano every report ikitu ikihorio na ikiruto agitoka agitumira message yake kirwa tiriri andu ni mari report nyama yako ina abusive content meherire no gutire mundu geregire tu WhatsApp nobody igeta gutuma bisa ide cio wana na crazy ne jo ide cio na Facebook ciukao sa video ide cio wana na crazy ide cio na Twitter koguo ri ona hinde na anda magano gutukugaga mahiyo ri na mecinga na meakire business stigakirwo Facebook. So I'm challenging the government of the day through their intelligence arm. Raise on WhatsApp. Wame identify. How do you get mere beton manyo na? Raid on WhatsApp. Na mutikage na bua. Mutikage tigire. To ko ko ti bisa sia na ko era na tusema ni hadunga dia. WhatsApp ira ga dokumenta adatu. Group era barka ada 15. In the last 3 months, group ina ada 256. Ndio tunaona kitu 256 to gena group ya WhatsApp. Kuko no maogerere. Kione kiama kingi bana ni ada 256 magi mani hajo ara immediately. That is an event. Okay? Leo ndio tukitamania tu gati tusamanie hare ya kiharoi. Tusamanie to hi governor tusine. Ada 256 magi ro masamanie ndio igemono. Na ndio kweka ndio gweke Egypt ndio gweke kile ati metanaga na WhatsApp makera na tusemanie hali ya Sahariko na kihigo no undu uri ungi uturona mundu gwitwo Benjamin riri ati riu nie ndaikara haha kimuri-ini twina muthuri ti njamba ya wira ngaigua ni ndakinya kuo muno na riu ni ngurugama na ngatuika riu nie riu ngugithie gutwika muge Kavete kuria gwitu Kavete kana MCA no ndio tigo kinya hau ndio reto MCA kugiuka atia tugie na wigiririku na tukirivote uria kwagirire aikorwo nie no ndacoka ngarora gati fulani ndita mumemerekia ate magoro ni kweri ana ni kweri madaga no ndiweze nicho kile kiu just to cut short sorry you agare heka ndo ekadimo soka yiko ndenda ikaigire akojoletie trade kogoro kumwe kwa haria eyo itakuwa trade concept itakuwa yellow journalism
Ongethie tu just Google in the Wikipedia or whatever. Yellow journalism. Yellow journalism le niyo arauga. Ati we wa gaicigana. Ngai ya mbere ni karamu karia huthagira kwandika kana kanua karia huthagira kwaria kana kamera iria huthagira kuoya no kanua gake muoyo ngai yaku yake riri haria muhuko orokira tondu kuguru ni muhuko tikiru kenge abadara miteni jana ni senya tumegoro muno matire raithi tondu niguo etikire kuiga professionalism and ethics amege thi uguo na eno ginya wige kindu ri ate equal to what he has sacrificed or she has sacrificed kugwa ri taru nituge kiama kiama na ihikagia andikia mohoro kana kiama kia wendo nego wetu tigakirwo heti maturagweta ati kiama gitagwo Love Political Party ni renda kwendia agenda ya wendo kuri muingi mundu wa mbere utengeragwo gwethwo tianake aguthi kuhuha meruri ni journalist wa kwambia kwendia idea yo ku entertain ku introduce na kumendithiriria kuri andu idea ehana ate kwina kindu ngoda mabiko uri haje niko ino igwete ugo mugire tumia mwana nage ndegire kamera hoye ndegire ino hoye ndegire thoro hoye ndegire no maundu ma wendo ndu toginya mendi ndagweta ugo ndagweta siasa tondu ure forino ne to siasa ini dikape kuweta siasa nigagweta siasa 2 years after now tabe tugweta trade kaundu kagenda kwenda kuni political parties kana kabuni ugo kuga kana fegi ngania mundu wa mbere wa gwetha no mwandiki wa mohoro hedo fegi sirago wagari gutira ma taigiri fegi iria cirari igwe tondu ciari igwe more than 3 banks were going down no ne journalist maragiri igwe tondu ni maragire gutangatha nginya fegi ile stagi sustain mathafu magukorwo ni cigi ukosi operate ta fegi kugo ri journalist we kuguru kumwe thiini ri na kumwe jari ndegi muno na ungeje urito nyendete kwaria frankly out of 10 journalists tigari waya media kana journalist ni marathikitio ciama cia siasa ati nominations not even married as partners of as wife they are mistresses niho ndakuria tiriri tondu ni turona o ngiukira oguo ndimo memerekia ndaikaikara ngetiria riu na no ndugame gwitu kavete wa mbere gwiciria no rugame nduri mahitia wikite kana we mwandiki wa mohoro kana we muhunjia thiini wa professional ria uri ungigia na kioneki gia gukarugama kana gia gwika undu ungi wi mutaratara-ini na wi kihoto-ini giaku na wi wigiririki-ini waku haria tungiuga na turongorerie ni riri ni uhoro wa wigiririki mahinda macio uratungata wira tuheane ngerekano na President Bush Senior riria atigire wira 1990s ko thutha wa Said Barre gukua na gukuo Shumari atigitie thiku nini aneane wathani-ini ndamuonaga ari wira-ini guku Shumari guka kuona mbirarũ ciake iria cianangĩtwo mũno nĩ nyanake cia Al-Shabab cia hĩndĩ wanyita arĩ wĩra tukuga atĩrĩrĩ ngeana ngerekano ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ akorwo wĩ mwandĩki wa mohoro rĩ na nĩrenda gũkarũgama 2022 rĩ wa ihũra rĩ 2022 rĩ thaa icio gĩtĩkia president no wega uge ũguo wayora for president ono oge bado koge vacant na niĩ wathingĩrĩria wewe hata gũtũma andũ marare magĩkora ndanyora president nĩkanjuge atĩrĩrĩ ũrute wĩra waku na ituge iria ikuhandite nginyagia muthi wa mwisho na gitio no tie no horo wigimaine na tariu ni tumenagwo na tukemenithiriria tariu ndona ura zakia tutindikire tuhota kuyukia ati ni uru kurota kwenda gutuika mu MCA ona MCA ni giturwa kiega ti ati ni giturwa ni ya guteithia bururi tondu hare macinani thiini wa maithiro maria marabatarania ri MCA ari na itemi arara ni horo wa billion ni horo rikeire ha horo rikeire by the way ni hondo the marorira marora kwenda kane Obama started as an MCA kirore riu tugia atiriri hena nĩ wega kurota uguo no nginyagia tutie nginya ndagika ya muthio ya muthia uhoro-ini wa wira uria uraruta for instance na nikio ndauga zaka nda gututhingiriria twimene ati ni kumutindika muno njuge atiriri ti uru ni twa rigiririo muno huthire kigo kiria huthirire tukihakura ta nyumba cia mohoro na andiki ati ndungirugama uge atiriri ni ndiranyita maiko mbaru there's nothing wrong
hatire bata ndio watomera kimero kana una kuria nja atiriri tiga kimero tarushe tabarira yaku ya riri ya kera mwena professor thino woria mukurite gyote tiri no mwikire ugo rushine muge atiriri kuringana no thuthura moga bitu bitikuga tu urugami itumi ugatiriri ithue takera twanyita Franklin wa Bogobaru nyondo wa itumici na na kioneki giki ndure mundu hitiye for kuria guthiete na mbere muno ri in America ri there is a radio show host eri rero meri yake ni ndarona dona wa ngari ne iganite aya nge ni urimo maratutanga arumeri yake na makimuigua there's nothing wrong with that noti ti ukako kindu uringwo gudiada nigetha tiwe onongorora ni urugami uigirereki New York Times said we support Barack Obama ani maugire giki kirathirire we support Hillary Clinton Washington Post the same thing ni tutige kuona gwa tiriri tare on for instance joke the 202 tigane nyumba ya mohoro ya Royal Media itagwo Radio Citizen ya teithirie bururi uyu na kuga atiri ni tuona ni ciatarwo ikuetwo na ndege teto ciromereire muici akaigwa the guy baigwa ni turomereirwo akaga kuija kororo ya media yugira ati ndoi turandikia mohoro ikwari ndeto icio uigirire witu ri tutingeteithekire hindi iyo no uigirire witu ri ni kuheana the truth as it is yenda gukarara mundu ikarare riu nie ndiaria ri ni makaga uria gwiciria uria kwenda gwiciria ya kwa komaka toko ni DNA ya kwa toko ye muhonu dire muhonu ugo muno taitanga ige yo ire goko ige gicejania ngari na no nyende gutoga toro na gutoga tiumbi no riri neki radio ro nyumba cia mokana na gukunja wa bururi radio horo wa nyumba cia mohoro gaugatiriri ne tutige kwimena kurota tari gwandikie mohoro Mustafa Idi ithe ndakirugamite kwa TV na keheo kiria mundu gwitwo Wanjiru wa Chege kindu kiria tutagirie gwikari ni kuhuthira kimero kwendithiriria na kwegathiriria go take advantage that is morally wrong na kuhotomia aria angi that is wrong no ukirugamia ihoto uge atiriri kuringana na uria gwathie nditu tumurumireire for the last 5 years miaka 5 na tukona murugamo wake ni twamunyita mbaru atere maiko he kaundu gukaga ona gwotoke maiko he kaundu muthuri uyu agweta 2002 agweta 2007 na ena kiuria kinene kingiuria atiriri turaigua kugenda talent center na tugege kuhota ni twamuhotire America mutie tuhotire na itumijaga ndete rukito tuona heguoko heguoko na turapoigaga atiriri nigetha athondeke barabara ni turaiwo agicoka akiuga atiriri keitekie handu kae kuhinyiriria agicoka akiuga atiriri akiuria atiriri rora kamera ungikahotwo ni ugetikira abana ndigetikira tondu gakorwo ndairu aterere wa mbugu hena kaundu maiko makoro maguta ati uhoro wigie 2002 negoririkana waweru buroigaga ati Uhuru Kenyatta kurahithi Mwai Kibaki kurahi ikagwetu kuma polling station ura kire kimo maiko tubatie kuuria na atiriri turaigua kwina ndo maenda tallying center kwa matarenda no kuuria na atiriri ivyo nyumba cia mohoro ri twithagathagitie atia uhoro wigi gwagwe to horo a police ne jukoragwo uri thini wa editorial ati nyumba ya mohoro ri ni hariirie uria ikamemerekia githurano ndukanywa nyita ati ndigatinde ihugitie ndereirie mundu tagwo Chebukati akanira riria arenda nyumba cia mohoro ni ciagire ko ciina mitaratara ya gwithagaraga mweri 8 ati tugakorwo na mabange kuma tene itoe kana hii kwanyu na nijuwe maundu macio tukere ginya na maiko wa mbere njuge ni wega kwihariria aiko ni horo cio ragweta wa guthondeka tallying center parallel na kurehe ma agent thini wa gituo o giothe gia gwikiria kura ni undu mwega no umenye uhoro wa githurano ni uhoro wa security maumerera ma githurano ni uhoro wa national security ungihitia mathabu for whatever reason lege mitambo ne yagwa kana ni waheo uhoro tari wama tondu mbeca ni githiete kure macinani kure andu mara thondeka one or two things ungihitia hau eu no threaten national security
no manye ni okuhabitwo ne thirikari na ni okurumereru. But if you're a responsible media house, utie kindu gikugiretie gukona maundu ta macio. Ni uhoro wa kwihariria. Ni uronire America. Thini wa ithurano iria makoretwo nacio ni ukoretwo wonete uria meharagiriria. Makahota ku project. Makoga thini wa state ya California. Ithuĩ project tukona Hillary Clinton niwe washinda. Kore ya Florida turona ni Trump. Uguo mena uigĩrĩrĩku ucio. No over time. Ti ũndũ wa ni ũhoro wa kwĩharĩria mĩaka ĩigana ũna. Na nĩ ũndũ wĩ goro. Wa mbere ni ũrarĩ handũ, wa mbere ni ũrathondeka tallying center. Uguo ti carbon ciothe ingĩhota maũndũ ta macio. No nĩ wega gũthondeka, no nawe no nginya ũkorwo na ũigĩrĩrĩku ucio ngũgwetaga. Tondũ ũngĩhĩtania mathabu gũkũ nĩ gwathũka. No macharia rĩ ndiko tutoka tuthie kuri zakiri ni kuna tari hau mundu mwe angihitha tondu ni national security kugo no chabukati ukanarira na handu haha thĩinĩ wa polling station ni kwanĩrĩrwo wa Mbogo ararugamaga MCA ena kura ici senator na kura ici governor na kura ta ici na icio nyumba ya mohoro ikanĩrĩra haha na njũrugo tugakorwo tugika ni kuona ta ucio ni watho ũngĩrehwo uri wa mundu urenda kuiya akigwatia national security. Gwiciria kwanĩrĩra maumĩrĩra macio toguo wa Mbogo uga mazati ni akirutia ni horo wigie security muno na ngukuhera example ya Kirinyaga hĩndĩ ĩno ya nomination ndarĩ kaunti ya Kirinyaga na nĩ ndonire mundu ena camp yake niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa governor ndĩna andũ arĩa agent yakwa ndĩna andũ akwa andũ magoka makanjĩra atĩrĩrĩ haha rĩ twanyita ici na ici thiwanĩrĩre arĩa angĩ nao magoka makauga atĩrĩrĩ niĩ na niĩ rĩ gũkũ na gũkũ rĩ ndanyita ici na ici thiwanĩrĩre koguo rĩ as much as nĩ tũkiuga atĩ twĩna tallying center ya kwanĩrĩra atĩ ũyũ anyita ici na ici rĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩavoid nĩ rĩrĩ returning officer arĩa me kũrĩa kaunti rĩ no nginya nao moria atĩrĩrĩ aya mahe ici na manjĩra ici nĩcio me nacio nĩ ũhoro wa mahihi tondũ tarĩu ingĩthiĩ njuge atĩrĩrĩ Waihũra rĩ harĩa tallying center family anyita kura 500 na nĩ kĩroko ndoka handa na Inooro TV Waihũra tallying center no anyita 500 waini kana miaraho rĩ returning officer no ũcio nĩoka auga Waihũra rĩ tallying center no ngugĩte ena 500 rĩ ena kura 20 Waihũra egũthĩongania andũ ake amere atĩrĩrĩ ithuĩ tũiguire Inooro yauga ndĩna 500 ici 20 ciauma kwĩ nĩ tũiywo kura na hau no thĩna wambagĩrĩria koguo ngwĩciria atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno rĩ tandĩkia mohoro rĩ nĩ ona mbere yaoneanĩtio ũhoro ũcio kũrĩ mũingĩ rĩ wambe confirm na andũ arĩa ũramenya kana arĩa maigĩtwo harĩa nĩo tondũ ũndũ wa mbere maigirwo harĩa nĩgetha makorwo makĩanĩrĩra kũrĩ mũingĩ nĩkĩo kwĩna returning officers ũthiĩ ũmũrie atĩrĩrĩ haha na haha rĩ nderwo kura na ici na ici nĩ ũhoro wa ma no rĩu ingĩthiĩ nyanĩrĩre coke hwainĩ okorwo tiguo rĩ ndakĩrehe thĩna no ahũrithania andũ twambe tuĩke atĩrĩrĩ twambe tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjorithia nĩtũgũcoka kahinda twambe tũthũkũme twenda mũkerenywo nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mawoni ma andĩki a mohoro na tũkeyũria atĩrĩrĩ hihi rĩ andĩki a mohoro nĩ maratũmĩrwo hihi ũgĩthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire kana gũkiuga maũndũ ũrĩa matahana ndaigua atĩ thikũ ici kũratuĩka atĩ nĩ kũringwo ngundi ya nda maringwo ngundi cia nda rĩ marauga atĩa agĩthiĩ gũkĩrĩkia kwandĩka ũrĩa arandĩka nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ session ya Inooro TV tuikiria hanini nĩtũgũcoka kahinda gatarĩ coho.